Ngatho cia mwanya bwana Muriuki, na o toguo auga niguo twi guku bunge ya bururi, na uroria kana muthenya wa ira kurari na andu to umuthi. Umuthi ni maita ta matatu ma uria kurari muthenya wa ira. Eke nguhe tu mbico ya uria kuhana. Andu mambiriirie kuma wabici ya munini wa president haha Harambee House itagwo Harambee Annex, magathie uguo na barabara ino itagwo Harambee, magathie magakinya nginya handu twitaga Jogoo House. Haha ni hakuhi na haria Kenco, makambata na barabara iyo magakinya nginya handu hetagwo City Hall. Mokite ningi uguo magoka makaingira guku bunge ya bururi. Uguo niguo mbica iria twi nayo muthenya ithaa riri rihana. Na andu aya turehoka ni mekuingiha tondu ni hindi andu maraumira kanitha, koguo andu aya ni meguthie na mbere kuongerereka. Ni namba nene. Muthenya wa ira kurari andu 24,000, muthenya wa umuthi ni kurerikana mahota gukinya nginya 50,000. Iyo niyo mbica ĩrĩa ĩhana ithaa ta rĩrĩ. Hau gabere uria wari president wa gatatu wa bururi Mwai wa Kibaki ni akinyire kundu guku, no mbica ĩrĩa tuma nayo ni ati gutire mundu uhotire kuhura mbica ĩyo tondu murango uria tukumwetereire ndanagera ho. Agerire murango ungi na ni undu to kuigitwo wa hitho nene muno na thiri nene muno, koguo ndanahota gukorwo akiingira na kugera haria tukugerete. Na andu aria othe mauma kuu thiini mekugeragia kuhura mbica, gutire mundu ona umwe witikiririo kuhura mbica ĩyo. Koguo ni mbica ĩrĩa twinayo kundu guku bunge ya bururi, andu no marathie na mbere guka. Ngari cia ambulance ni iria cia kumenyerera andu mangikorwo ni arwaru ni nyingi muno kundu guku, tondu andu ni marauma kuria thiini merorera mwiri wa mutigaire uria wari muthamaki wa bururi niwe Daniel Toroitich arap Moi. Ni marakorwo makiringika muno ni kieha guku thiini, na andu ni aingi muno muno muno. Kwa ihinda ta riri, eke ngwaririe andu, twarie na andu eri atatu, andu aria mokire kwirorera. Twambie na muthuri wi haha uyu ura uko haha hakuhi ithe witu, aranjira hindi ĩyo ya tene akoragwo e mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANU. Twambie na rĩtwa rĩaku, no twĩre ũraririkana atĩa? Niĩ njĩtagwo Kamande Juma, na kahinda gaka ndĩna ihoru inene mũno nĩ ũndũ wa gũthengerwo nĩ mũndũ warĩ hakuhĩ mũno, tondũ nĩ ahotete gũkũria kĩama gĩa KANU. Kĩama gĩa KANU twambagĩrĩria kuma grassroot, tugathura andu 20, tugoka tugoka location, tugoka tugoka division, nginya tugakinya thiini wa district level. Na thiini wa kiama gia KANU ni twakoretwo ningi twina andu aria angi makoragwo magithurwo, aria makoragwo magitũrũmĩrĩra maundu metagwo turobinio, nigetha makahota kurora mahitia ma kiama na aria marahitiria kiama. Worie ni tandu tari kwacio mahotire gukorwo ati mwatwara thiini wa tribunal, mwahotire kumuoha? Ne thiini wa tribunal mundu ambaga agathuthurio uu, wambaga ukarorwo kana ni kiama urahitiria, tondu kiama ni kiari na mawatho makio. Ningi ni ugacoka ukarorwo kana we ni urahe kiama gitio na mundu uria urutitwo ni kiama gutongoria bururi, tondu president wothe akoragwo athuritwo ni kiama na akoragwo president wa kiama. Koguo hindi ciothe ungiathire uhane to gwika mahitia ma president kana umwagire itio, kiama ni kioyaga ikinya gikamenya we no agirwo ni kuherithio nigetha unyite hakiri ya kuhe respect kiama gitu. Na kiama gitu ni twanyitite tandu tata tuguo umwe wao ari koigua mwero na gutuika ngumba wa Kimani ni ahotire kura agithie mwena wa bururi wa Noi, na niguo macokire magiuka na kaundu kangi getagwo mwa Kenya karia gatumire kiama gitu kikorwo kina ruo muno, tondu ni kugeria mageragia guthukia lifestyle ya siasa thiini wa guku bururi witu. Ni undu wa kahinda nigetha tutikahitiria andu aingi, ke mwanake uyu na mutumia wi haha uu atwire na wate mararirikana atia, uraririkana atia witagwo uu, umite ku na umire kaunti iriku, utwire uraririkana atia mutongoria wa bururi? Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Ngigĩ Kariũki, nyumĩte Nakuru County, ona gũtuĩka rĩu kũrĩa nyumire haswa nĩ Narok County. Njũkire kũhe mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wa tene Daniel Toroitich arap Moi na gĩtĩo kĩa mũico ta njĩra ya kũmuona, na tũgĩtuĩkaga amwe a kũmona na famĩlĩ yao, nĩ gũkorwo arari mũtongoria wa bũrũri ũyũ mĩaka mĩingĩ. Ya ngatho cia mwanya ke twarie nake na maitũ, uka utwire rugamo haha, utwire atiriri uraririkana atia na niki gitumire uke nginya kundu guku rucine rwa umuthi? Niĩ ndĩthire kanitha nĩ tondu mũthamaki ũyũ anakorwo e mũthamaki mwega, anakorwo e mũthamaki mwega, twanakorwo twĩ hamwe kundu twarutaga wĩra mahũa-inĩ make, na nĩokaga in fact na tũgakena mũno nĩ tondu nĩ atwĩkaga support, agatu support tukienda maundu ta atumia, agatu support, agatuhe mbeca In fact nĩ tuonaga e mũthamaki mwega mũtũrĩre-inĩ witũ. Ona nokĩo ndĩrire ndoka kanitha, ndatĩra ndoka gũkũ nĩgetha ceherekere gũkorwo gĩkuũ gĩake nĩ kĩratũhutirio handũ, nĩkĩo twĩ haha hamwe na bamĩrĩ yakwa. Wauga wĩtagwo na umĩte kaunti ĩrĩkũ? Njĩtagwo Jane Wangũi, nyumĩte itũra rĩa Kajiado, Rongai. Ngatho cia mwanya. Asante. Na ũtũra rakĩigua Mũriũki Mũcoki atĩ mbica ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ Akenya nĩ mokĩte na njĩra nene. Ũyũ wĩ mũthenya wa kerĩ nĩguo mwĩrĩ ũrathiĩ na mbere kwĩrorerwo, rũciũ wĩ mũthenya wa mũico. Koguo mbica ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera nĩa maroka. Mũndũ ũngĩ ũgũkĩte wa gĩtĩo kĩa igũrũ nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge Henry Kosgei. Na kuma gũkũ bunge ya bũrũri njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangarĩ.